rungu wa ithaa rĩrĩ. Gaire kana rekio Carlos Valio kinya handu ha gwetagwo gitangari kiria wonanagiriryo gathemba karia hindu kari ngumo kanyua gacai kuria gwa kameme riu niko gaka tarorema gaire kana rekio kinya hau mbeca kana ngire ciothe ina hiki onge kona ethai baby baba ndukana reke gaire kana reke ona muthikiria gaire kana rekio kinya handu ta hau hakuonanagirio te wari mundu hindi yari ho na ro muthenya umuthe ndukorwo wi mundu ogete kahandu gaire kana rekio kinya hau hagwetwo gitangari kiria. Alright, gikonye mathoko ya kayo nauga amen.
Amen. Agnes Maina. Na twakuona nie de kura kama FM official. Musa wa Jesu nakinyete ko. Dona Deda Mukungi. Peter Kamau. Na dona mudo wetu Jam Delic. Jakufu wa Moline. Kuna naikuru ndakuona mudo wetu Deda Mukungi. Tuna Kinangop. Nyadaro rauga tuko pamoja sana. Animso thengino ndo agucokeria ani. Mudo wetu wa Idrameri Ann. Gashie. Agnes Maina. Sema Jam Delic. Jam Delic. Yoni kuwa Jam Delicious I think. Wajiko wa kusema hiyo song iko sawa. Geciria wajiko wadigithe andu 200 ni andu ingi muno tondu icio ni hakuhi bathio ithatu ugo ndukona wakuyo horo cio uri kaneyo ari akiri ho bathi neyo yes mama ya ki andu aya ni ari ekarura wajiko ni ageitheke muno hari ari wajiko digire digiria wajiko tukatumeje kuithia rusi muigai poa sana na gashoga thoni Virginia Njeri thank you very much dona Paul Udias kigabe mwene garari gari guko ashafika ndona muru wetwo Moseke Mari babu wa mwamba jua kali Jeff Muna Promise kurenda goreti kona kigaba mwene garari gari gatumugetheria ex guard security services of the Jogua trench coat ndona muru wetwo Mustafa wa garariga mudo wetwo Jeff Muna Promise Kadifeli ati hakiwega thebo linifanyia hivyo nilikufanyia aje Karo Karatina wa Karatina oba no Karatina no deciriria ulinifanyia hivyo uni hata damu ikire ni sijui no deciriria niti wa Karatina direga haya sawa sawa tukinyerete hau mudo wetwo Nalim ati ninjoki salimia my grandpa Baba Phyllis pale Jafini Korofoithi hatokagi Kameme Karafoithi gukawa joki geithika muno ino ageithio muno ni your granddaughter joki na kugeithia muno akengeka hodwa chapo ndakire kule mwana wa Kengero ruga ni hiu Ibrahim Ndongo akamitamboni sana Gideon Onyoike Agnes Mwangi ruga Timasta salimika sana Caroline Mobijage ruga ni mwaga ile mtu agaithika muno Agnes asante sana Alicia Montez alikuwa na Saudi Arabia kwa mitamboni Kemani Bismarck alikuwa na mitamboni alikuwa na mwana Nyandarua mitambo iko na kidogo tutaiangalia inatengenezwa ina fiu tewa hiyo na lesiria haya sawa tu thank you ageithio ni wa Meti ambulance operator kule Nyeri town na amekusalimia sana naona mudo gwitwa Washira wa Bismart clothing kule pipeline ako tuned sana Alice Mwangi akole Dubai yaruga kwina hell by the way Dubai hi guys mitabo ine Rahabu Mumbi alikuwa na mwana wake hoya yaruga kuno era sisi heo heho na nyukie no agejo ni Mr Petkins kuna na nyukie ni mesali hekyo litoli ni Veronica Wangari mlisema mtu nichezea wimbo ya Mary Isaac ni Dekwo Gogoshe acha nitafute hapa amuita Mary Isaac ni Dekwo that we borrow very fast kenya kare YouTube ni Dekwo Mary Isaac na Shiro GP na Dani Wangamira ni ajira kugeithie Dani Wangamira ndimwirega ageithika muno rega thubu ni muheu wa nyamu icio Wangamira ndimwirega tene wageithio ni Mathenge Electrical ndageithika muno kuri Kenyatta Market nero na gwetagia waka tuigue haya Gidoti ya githaka si tumecheza Jana karibu Mary Isaac na Shiro GP hiyo tumecheza hiyo tushacheza abo ndo wake ndio muno niwe arauga eto Susan Maina arauga wahia nyoka fupi kazuri uzuri wangu acha nayo sawa uzuri wangu acha nayo sawa acha nayo lakini thanks a lot akejere Samuel Maina Mataiga athugeithirie wa marangi kuria Ben Rose wa makalas wa marangi
Agaithio muno ni muthuri gwitwo Sankin. Ndio akwira muthuri murata witu witagwo Sankin. Elias Maina Sankins Hardware pale Lanet. Na daigwa daleti dirikanago J Square. Kiwa pale Lanet. No ndo wathi hau J Square. Hau ndio dathi. Ndio goceria ko. Tutatembea huko, tutatembea. Akada ikoragwo hitagwo hau J Square. My friends. Andå acio nä marä no nginya wahåta nä irio andå acio nä marugaga nyama ndaigua ndaga bakururu ndaigua ndaga bakururu au J Square rä narugagwo nyama nado mahåte anena ithano aitå irakinya na sawa tu aya ndenda tigire na ndagitari ndagika ĩno yes ndagitari betwire orĩire ku tutiregaine nake tweregaine wiki ta almost a month 3 weeks ago or 2 weeks ago almost 3 weeks ago. Yes. Daktari. Yes, how are you? Good morning. Morning, how are you? Uko salama? Kabisa labda wewe. Hidi na kaura na hanini twena cheva na mso. Twithayo pio. Ndo na mso alete pio. Aliete wega muno. Yes. Ro atindika wega. Yeti na uturi okuo. Tugaine uko wiki da tuthiru. By the way, exactly 3 weeks ago. Na ithe na uturi haria headquarters ya Kameme FM. Chikaragwo Ruiro headquarters ya Kameme. Ugithikeria by the way dikani muwiruiro utikero gikithikagiririo ya Kameme. Yani mundu wa nduthi mundu wa mukawa ona ngerio na tamaiguaga gikuyu no makomekete o Kameme tugacokia cia mwanya Ruiro na wathie Ruiro tugeithaniria haro njirega guthie ka hidden gem njoo na matinjo yetagwo Bistro Bites o hau stage ndiko yes kana plata njega muno okay thire uguo ka okay gwanda ne agira salimeke sana ndagitari gutwira kuria Ruiro Ruiro haria handu etagwo Kerea Zitec University wa Mionhariri henyi baitagwo Moravian Mall Zitec University the next building etagwo Moravian Mall ngoragwo gorofa ya mbere ndagitari getagwo Dr. Ngechu Gas X Clinic Gas X ni kuga atiriri andu mathurite muno mathina ma gastro mathina mada ma gas na ndo ru waho na gas kuga atiriri gas ni X wakwa ru etagwo Gas X Gas X ru gatuka X wa gas mathina mada mo the mathiragira handu hau ru woka ugatiga gas ugatuka X wa gas Dr. Ngechu Gas X Clinic kutudirana mathina mada muno uhoro wigie guthuthuria tutagwo endoscopy colonoscopy weka indo citagwo biopsy gutigira ati twamenya tondu tunete mathina maingi mada marakinya handu magacungirira wakora cancer ni cingihite muno na undu wa mbere tuonete kono tukaga awareness na Kameme ni rutira munene muno ndecio na thikaini yaguo ni kuya rutari ruhonge rumwe wa thirikari tondu awareness ya mukrita ati ya kawaida tondu muhota kurehe professionals haha mukarehe madagitari mukarehe andu amirire miega na maundu macio mothe moka haha ni mahota kuhe andu information matangihota kumiona cukuru actually na university nini na university jaga tondu eragio ndaru ira mundu akuigua yes ndu he university nyingi ciragio na githungu riu ni university maundu ma university matuka digested makario na gikuyu rutha icio koraga cucu gicagi akwira maundu mada kana maundu maguma mwega wa mwiri no na maundu ngiandika na githungu we point cio thiri na acio enacio no ni ahotete gutaurirwo wega muno ni Kameme so Kameme rotura yes na management ya Kameme irothi na mbere na kuheo gwima mwega wa mwiri tondu gutie kindu kiega ta mwega wa mwiri na tugacokeria Ngai ngatho muno na kere njoke gicokeria andu kuria gwitu o karau ngatho muno kwanyu ni karau witu ni andu ni akarau ri guthaici mundu wothe ona gathembo ngiburia ri ni karau kwiraga ndwagera gakingira mucio yes hitisho cherio ni njega nicindite wega na njira njega tukabacokeria ngatho na njira nene tondu wa muthuci to Kamau wa Ngothero mwata wakwa muno so mucokeria ngatho na ngimuna congratulations yes na riu tondu turi he gitio na njira nene ri thukuja ntiri ya kinya mbathi taru nyumire haria Ruiro kinya hari na ri ha mbathi ndagwa de wa karauri bagaga banjiria andu akarau gatirari ha kinya ngari ni na wekenera ndigi na uru yes riu ndakana no kujita guku karibu sana ngigire ciegi ugima mwega wa mwiri andu no magathi na mbere na gufuatira live kwa Dr. Ngechu Gas X ku ni TikTok Dr. Ngechu Gas X TikTok mathina maingi mada mabagire kaigwa mundu na uganiro ndromirwo muno ni nda ni kioro that is ka ni romirwo muno ni kioro na kaigwa mundu omirwo ni kioro athimirwo kerwe na nyamu citagwo hemorrhoids ni ngunda tore horo igie kumirwo kioro kuma nitagwo tena githungu constipation hemorrhoids menya ni ndu na gikorwo he kindu kigikoro kiutanetie na horo igie hemorrhoids na kumirwo ni kioro ukoretwo mbiriria kindu kia mbere ni kwamba kumenya gitagwo overview
ku understand anatomy na physiology ya nda ida mudo ugate totori horo digestive system kana GI iyo system ile kuma wale irio ciathie nda ciathio ciathie ugo absorption ya take place ginya kioro gia form tote ku understand atiriri ni hari kinya hage handu hage thina kioro iki gaji kugia mathina kana heat draft tondu menye mundu akiumbo ni ngai kana mwana agiciarwo aciragwo na ciega ciake ciothe cia digestive system so kuma irio cianjiria riko to tuga digestion yendageria kitchen ikirugwo niho irio ciabaga kuhuthio nena mwiri hote kwamukira ciabageria thini wa kitchen from there hekirwo thini wa kanwa hena mumero cikameruka cigathii cikaingira thiini wa diaphragm cikatuka diaphragm mero andetagwo esophagus cikagira diaphragm yetagwo rabati mwena wa nda kana gitathira ikoragwo mwena wa mundu wa left on your left hau nyondo yaku ya left hau kianda niho gitathira ikoragwo netagwo stomach then nayo nda nikiri ciega nyingi tondu ira twari horo wa nda twari horo wa abdomen nda tugire ni abdomen no ni kuri stomach gitathira kini gakane kamuhuko kairio no nda ni riu yothe ikuite ciega icingi ciothe ndoguo riu henda mundu akagu henda tende ndaigua nda yakwa enyibite ndaigua huhitite nda yakwa ndina discomfort kan ndiario ni nda aragi horo wa ciega nyingi mundu aragi horo wa kiga kimwe to tugire thini wa nda ntoga hena diaphragm ni etagwo rabati ni gayanite githuri na nda kuma hau hena stomach ni twamita gitathira on your right mwena wa rugongo hena ini ni oteta liver kenda wa ini hena gallbladder tumitaga nyongo hagatagati-ini kada hena kindu gitagwo pancreas kana rwari ugu na gikuyu then guikuruka hena duodenum duodenum ni part ya rugongo ya mara manini then hena the small intestine ni mutugi metaga mara mwena waku wa kianda wa right haria kianda right haria kianda hena kanyama gitagwo appendix gitagwo kaigagio na gikuyu then from there ukambiriria mara mara metagwo mutura kana colon uretokora wegonyagonyete ucio ukoragwo wayanitio maita mana mitura nina mutura ukoragwo na ukoragwo gayanete maita ukoragwo na marungo mana hena itagwo ascending colon yumite hau dakwira haria kianda haria iterwo mara manini ikambata igakinya harogo igakinya kiro itagwo nyingi transverse iyo tomiga ascending transverse descending colon sigmoid colon then hari rectum kuma hau dugethi kiro kinene njira kiro kinene ko decide irio twale ithira cikorokete ko henda ikinya ikaje kwambata ciakinya mara manini maitirira mutura ri haria heka appendix ri haria kaigagio ri ni kwambata ya bataga cietoka igagio ikambia ikahura ngira na mbembe mutura ni wehiaga ni urathi wehihite ndwatumira gravity asa urathi kwehiha urehiha uguo ni makwambata ya bataga igithio uguo ikatwekania gakinya hari gaikuruka gagethie gacokega okui gifoma akio kuri bacteria nyingi muno cikoragwo ci thiini wa gut kana system yothe ya digestion so umuthi ni rudi to understand atiriri tondu twari uhoro wa exits kuma entry na exit no tukwenda kuthie muno mwena wa exit ati kuria kioro kirethie kumira tene yako ya kioro ni itwekire kioro ni kuma irauma ni tukire digested no ameria idio ni cia thiini wa gitathira ni cia tuka liquefied kana ni cia tuka gicuru na absorption ya vitamin B12 ya take place from there igagethie thiini wa duodenum the small ni part ya mara manini hau niho mai manyongo marita na noho pancreatic juice kana mai maria mauma thiini wa rwari ugo maritirira igatheithĩrĩria digestion ya fat na proteins icoke thina mbere thiini wa mara manini absorption igiteka place ya mai na bado ya nutrients igatha cigateithie mwiri then yakinya haria he mutura nutrients iria nyingi cikwetwo ciwetwo ruri mara manini nikuma hau ni kwanjia form stool mutura ndore wira kugucia muingi ni kugucia mai kugucia mai na some nutrients though hau ni okero hijaga go form ru ukoragwo na breakdown itumikaga na bacteria cia mithemba mingi in the trillions cikoragwo haria thinkio na mundu arinde kapurata kau team master auga no rikinya handu thikiro kiranunga uru muno tondu wa breakdown icio cia bacteria icio cia hau riu ni hari kigia thina urituma kiro kia go form na njira njega kana kioro kugie na malabsorption kana mai mai ku absorb na njira njega ukiharwo na kana rigi na kinya handu mundu auge ni dagitari ni nyaje ile kugia thina wa kioro kana ni urathi ya kioro thiku citiguo uri athi ya kioro tiwo rutha icindirathie nayo niyo dalili ya mbere iria ati ugera kumenya wina thina wa kioro ungimenya atia kindu kia mbere ni gucenjia kwa mutugo wa kioro giaku nituge kaigete we ni umenyaga ukira rucini we haririo we kana ukira wamba uthi bata waikaranga ni menya ringi wacoka hwaini ni uthia bata ringi
no kamenya uthia kioro kiega hakinya handu wajeri kuona thiko ici ugira kioro rucini ugathi maita ta Amerika na matatu na ikohoro raharwo onge warerio onoko wao ni cai wanyu watengera kioro wale raji wathie kioro wale sapa wathie kioro ukajikumia ndagitari ni kuma henderia kuma ta wiki thiru nyonete ni jejetie routine yakwa ya kioro ni racenjia kwino ngi ukura ni ndagitari kuma wiki thiru thiko cio ndathi kioro ritari mwe wiki kwina andu mathia kioro ritari mwe wiki na mathi magathi kioro kiumu muno na hendo no araria riu icio nicio mathina meri maria tungiuga kaingi moneka ukorwo mundu ni athi kioro kihuthu no nge ni athi kioro kiumu riu no hakinya handu no nge athi kioro kina thakame no nge athi kioro kina kimira kana kiwata kina mahira unge ni aguthi kioro one ni araigua ruo unge ni akugya na incomplete bowel emptying kana kore akiruta kioro na igua ndagitari ndathi kioro gatingiarite koro ta gakana ningi ona kioro ni gicenjagia shape wakora nwathi kwa ida tuga mundu athia kioro formed kioro formed ni kioro kia round kioro kirathie we kwa igua we ona wathi kioro kiraga badu na njira njaga no hinde wagia mathina ona nwaje no thi kioro kiona pencil kaheju koro gaceke ugenu wathi turo tuhuana bibi ugenu wathi kioro kanini muno akora thi koro tu katari form ugenu wathi kioro kina pressure nyingi muno wathi kioro kaigwa tari kundu kwina pressure kwa igwa nikira bana meruke bingi muno ugenu wathi kioro ko no guthuria so kwina ma irregularities ikugia cia kioro wajeri gwiciria atiri ndagitari ni kuma hinde nda kana kumari nae ne jiguite kwina gucenjia kuria thiaga kioro no no murere ukiwa tonda kuhe mabondo maria magituma ugie na concern ni concern ile ko icio cingiuka kana cingituma kioro yaku gicenjie hau no hingienda twambiriria ati kioro yaku kigicenjia niki kana thino ikungioneka nigetha kioro yaku gicenjie kindu kia mbere ni mathina ma digestion mundu agia kindu gitagwo dyspepsia tugia ni indigestion na intolerance na horo malabsorption ati no aria kindu tena ni wale ando na thina wa irio fulani no thiko cyo wajiku ni thiko cyo ndiria shabashi igiria bosho ndidahohitete igicoka ni nyumiria iria tha isikwaja gicagi ndathira nywa karia thia ngaharo immediately mundu ni akwira ni thiko cyo ndagita jeri karia matharo ina karia ndo cio cina acid ni kwajeria gucenjia uhoro wa uria routine yaku ya ginyamirire etondu ndaku ni aji ku behave uria gutarari haya riu digestion yagia thina uthia kioro wakora kioro gia kunduragethie hindi ya kwagereire kana ikara muno ngigathie kioro etuga mundu cio athi kioro tuge konta nta he wiki agathirito kioro ritare mwe okone athi kioro ni kiumu muno riu ajeri gucenjia kioro kamenya hena kindu raria ikaji kugia digestion yaku uguo kindu kia mbere mathina ma digestion etumitwa dyspepsia toga ni indigestion kwa kindu to intolerance na horo wa malabsorption. Alright. Tubetithiri hau hegie malfunction iyo daigua na tugicokirie tutalerio wega tumenye ni atia togwekana niki tuko tukirora muno na tumenye kana ihi muthie witu wa irio ni nakoro ugithie wiraga uria kwagirire thutha mohoro ma tha vita wa mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi kuyo horo kaito agithire kwa Brayo hoi kwirorera mubira ndakora ena smart TV eigana ruthingo ai ate Brayo smart TV arutete ko aranjirire aragorire 40 bob gwa Soko Faster riu wa Soko Faster no wigurire TV o enjoy World Cup live and clear no kuri na indo igeta smartphone ng'ombe ya grade solar duthi cash vouchers na indo ingi nyingi hihinya *420# o ringi hihinya *420# wikire thogora wa thi muno uria ungienda kugura urarihio kuma ciringi 20 guthie nginya ciringi 99 uria urabid maita maingi noguo urehe mieke ya kugena the lowest and unique bid na tabotige hanini we ena kaundu tana njira kariku urathi kwa Brayo eni otuko kwirorera mubira digithia. Are you ready to grow your business? Access an NCBA stock loan tailored to your business needs or an unsecured business loan of up to 6 million shillings or flexible contract and invoice financing based on your business cash flow. You can also access a logbook loan of up to 80% of your vehicle's value subject to valuation. For more details, call 0711056444 or visit your nearest NCBA branch. Terms and conditions apply. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA, go for it. Kameme Classifieds.
uri fundi, developer, contractor, muhuri wa biashara kana mwene nyumba, tigiro gicagura waya kana indo cia thitima, ni wacagura iria cikinyanĩire ikiro na cikugitira ona nginya muoyo waku. Waya citakinyanĩire ikiro ni ugwati munene kuona no cicongereria hathara ya mwaki ona kana gikuo. Kwa makiria ma miaka 60, East African Cables makoretwo magithondeka na kwendia indo cia thitima cia kwihokeka ta wire, industrial cables, submersible cables cia boreholes, o ndumwe na electrical accessories ta sockets, switches na indo ingĩ nyingĩ. Thiĩ na mbere na gucagura waya cikinyanĩire ikiro kuma kwa East African Cables kuma kuri endia aria etikiriku. East African Cables ni cironeka guothe bũrũri-inĩ. Kameme Classified. Nĩ thaa thita na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank. Tukiaria ciĩgiĩ gũkũra na gũtherema, andũ aingĩ meciragia ũhoro wa maũndũ manene ta kũhingũra biacara, kũgũra mũgũnda, gwaka mũciĩ ona kana kũheo promotion. No uma nĩ atĩ gũkũra ũndũ-inĩ o wothe kwambagĩrĩria na makinya manini, gũkĩra na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku wa o mũthenya, ũkerutanĩria kũhonokia mbeca nyingaingĩ makĩria ma ũrĩa ũhonokagia o mweri. Na nĩkĩo Stanbic Bank's Keep Growing With You movement yũkĩte. Reke tũkũngũĩre makinya manini marĩa tũkinyũkagia o mũthenya kuma mawĩra-inĩ na mĩethere-inĩ itũ. Maũndũ maya mothe nĩ macangagĩra harĩ gũkinyũkia makinya o mũthenya. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Uko kwa kiti kwa sababu Wakikuyu walipigia William Ruto kura. Kwa nini unatusi Wakikuyu? Kiita watu ofisi, si ofisi itakukula wewe mwenyewe. Akiulia Ruto ri na watu thikiriria na waciria ithu twitwo hiti no tumanite twitwo hiti tona ndukiri urakiaria. Junet ni araugire ati ni mbeca cenjanirie moko niguo Rigathi aingatwo kana aimpeachwo. Iyo niyo twikite the order of the day. There is kuna economic crisis. Hende maguta mongererwo. Matatu ikiongerera fare. Andu anduthi matihotaga kuongerera fare. Oma weigiririku no shaba. Ukireherwo ni CKL Africa. Ni ceceni yaku ya kimerera Kameme Kayũ ka Mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Nĩ riũa rĩahanda kĩongo gatagatĩ huko higĩtagwo na itatĩ na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Thutha wa aruti a wĩra ha ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti-inĩ ya Embu gũthiĩ na mbere na mũgomo ũrĩa mambĩrĩirie mũthĩ wa Jumatatũ, rĩu seneta wa Embu Alexander Munyi Mũndĩgĩ ni amathĩte kana ni amorĩtie macoke wĩra-inĩ na metĩkĩre kunanĩra njũng'wa na thirikari ya Governor Cecily Mbarire. Mũndĩgĩ augĩte mũingĩ wa Embu nĩ ũgũmĩirwo nĩ mĩnyamaro nĩ ũndũ wa kwaga ũrigitani na kũrĩa rĩu marathiĩ na mbere na gwetha ũtungata kaunti-inĩ cia Tharaka Nithi na Kĩrĩnyaga. Seneta ũyũ augĩte arĩa mena mĩĩrĩ ya endwa ao mocarĩ-inĩ cia mathibitarĩ ma Embu mena gĩtangĩko kĩnene thutha wa mocarĩ ciothe 4 gũkorwo cihingĩtwo. Na matietie kuvenua maundu mare mengi ule ungitimateithia ni governor na tuongerete mbeca nigetha ituike cia kutuika managed matuike akwa ni promotion akwa ni employment cashiers na maundu macio monthe supplementary budget ni acererwe kuone ngeri request andu acio magomete metike ucoka wirari metike gwetera governor oke mekane nthi maranirie nigetha matuike makombenefit fo vengi ni request MC monthe 30 metikire kuvitukithia budget na budget ya vetuka nigetha na ken governor atuike kwa implement nigetha andu marutire wira wondino 20 na gwikwe public participation wondi 20 withi uti wondi itaragwata keki. No aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ makinyĩrĩirie kuga megũthiĩ na mbere na mũgomo nginyagia mateta mao marũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire. Health workers matikoretwo makipromotwa yet one kada niyo koretwo kipromotwa. Urona county government ya Embu iraleta andu a contract mararevwa a quarter of what SRC guidelines mari ukethira moraruta wira equal work lakini umwe aragia musara mugima ucio wingi aragia taga quarter. Cashiers eto matena formal appointment letters cia kumera ni mabati ukorwo mai na wira andu mandikagwo wira uria gutagiriire. Embu county ikare thi imenye uria gusurisha within shortest time. Mbare no yambiririe 2022 twere anona thirikari ni gucugikira aruti a wira mbia ciothe in the hundreds of millions inengagirwa employees a KMPDU.
Tukiuma mwena wa Embu ni ati mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku ni ateteire mũrũgamo wake wa kwaga gũthenga thirikari-inĩ thengia wa gũtũngio mbũkĩrĩra ni ateti amwe aruna kuma mwena wa Kĩrĩma-inĩ na nĩ thutha ona wa thirikari gũkorwo ĩrahotirwo ithurano-inĩ nini cia mwena wa Olkarao na kũrĩa ararĩ ũmwe wa arĩa maratongoragia kambĩini icio ta ũrĩa Jimmy wa Muthoni aratũmenyithia Nyandarua. Thukuru-inĩ wa Gĩtogo na Kĩnja mwena wa Kinangofu nĩkuo mũmbunge wa Kinangofu Kwenya wa Thuku aragomanĩte na aciari o hamwe na arutwo kũhingũra irathi iria ithondeketwo na kĩgĩna kĩa NGCDF kũrĩa augĩte ndegwĩtukania na ũteti wa irumina wa gũcokanĩria ciugo. Mera acio mararumana back to the sender mathiĩ na mbere na kũrumana irumi icio nĩ magacikora kwao tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo ekaga atĩa igenyo icio maratũigĩrĩra magacikora kwao tondũ matũra mahenagio kwĩna kĩama kĩerũ kĩega renda mwirore na muikie maitho around munjire ka to wirora ndutite uroneka o tukirumagwo tukiragwo ni tukamuingata ndimuramukanjingata ndutite we ugite ona thengio ihukanio cia kiuteti iria cirĩ kuo bũrũri-inĩ we gũthiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ wa Kinangofu okinyagia mwaka turorete rĩrĩa mũingĩ ũgakorwo na mweke wa gũtua matua mao no gũtungata mũmbunge wao wa Kinangofu kũringana na wĩra ũrĩa megũkorwo marutĩirwo na mũndũ reka wega ũcio no ũratuĩka target ate ucio ndo mutigana muthure fagia ru kariguru muke fagia ro raruta wira muturo here ungi utararuta wira to ne araumira mundurume nie ndirumagirira mundu rura mini rekirwo kuma kwa Aisha Ngai yuke Kĩnja enyitane uguo ura gugwitwo kwa shem mucoke munjiri atithie wa fifi nigetha ngakenie mundurume ndikumukenia ne ikare murakaru aikari a Kinangofu maugite matingithura kugunĩka na tabarĩra cia uthii wa na mbere kuna nikio mathurire thirikari ĩrĩa ĩrathana rĩu onao nĩ arĩhi a magoti ta Kenya aria angĩ ndiho ciringi magana maigana matatu nora mire gikinya haha ri handu handihe nduthi ciringi icio igana rimwe ri nyona magana merĩ ri nitukugia na mweke mwega wa kumiragia indo citũ tondu andu a nduthi nĩo matukuagira indo gutwara injinia nocio no rĩrĩa aramie gũka gũkũ twahingũrĩrwo nginya kũgĩra indo kũrĩa gwĩtagwo Gĩtite kũrĩa gwĩtagwo Ngandi indo citũ nĩ ikuhota kumĩra na tũhote gũthiĩ na mbere handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Rĩ njĩra ya kũrehe arũme hamwe na gũtũma makeyaragia hĩndĩ ĩrĩa marĩ na thĩna thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩthundũrĩte kana nĩ ĩthũrimĩte athuri makĩria ma 900 ũrigitani-inĩ hũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na kumarĩria mwena wa Mũthũa-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ta ũrĩa Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a aratũmenyithia. Gavana wa kaunti ĩno Mwarimũ Mutahi Kahiga akiuga arũme makoretwo matakwĩyaria ũndũ ũrĩa ũtũmaga mahinyĩrĩrĩke na mathĩna mao na macũngĩrĩrio amwe kwĩruta mĩoyo na mathĩna ma meciria kuongerereka. Tukibanga mubango uyu gwa kahinda ka mĩeri 3 na muno tugwikite o nigetha tuhe arume aitu mweke wa guka kwiyaria guthie kuona ndagitari na muthenya wa muthe gutie kurihio gukurihagio koguo ni ngwenda gucokia ngatho kuri mandagitari maria mothe mauma guku hamwe na andu aria tunyitanĩire nao ta KEMSA. Joseph Kirago uria ni minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno akiuga imwe ya mĩrimũ ĩrĩa arume acio mathũrimĩtwo nĩ ĩrĩa ĩtagwatanagio na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtherema na njĩra nene. Ũmũthĩ nĩ kũrĩa athuri aingĩ mũno mahĩtũkĩra harĩa tũrathima cancer ya athuri mũno ĩrĩa ĩtagwo ya mũthiori na nĩ tũrathima maũndũ maingĩ mũno nginya TB nĩ tũramahũra mbica cia gĩthũri nĩ tũrĩ na motaro ma mental health ta blood pressure cukari nĩ tũrarora mĩrimũ ĩyo yothe na gĩkĩ no kĩambĩrĩria nĩ tũrenda kũgĩa na mĩbango mĩega mũno atĩ athuri no nginya moikarage meiguĩte niguo mahote kwirora muno nginya ndawa ni turi nacio pharmacy. Ritana riu rigikio kuri thirikari etikire kurumbuia arume amwe ni mariganĩire kuona ona thengia gukorwo na kigina gia atumia na mbeũ njithi gutikoragwo na kigina kia arume. Na arume ni andu makoretwo matiganĩirio muno kuma mwana wa kahĩto no kuri ritwa na campaign ya girl child na tukithingicira mũirĩtu muno tukimuthomithia mũirĩtu ni athomire wega arikuo ni mutheru ni muthaka no mwana wa kahĩ akariganĩra na haha niho heragwo ati mbugi yateire mũriha na no nginya tucoke harĩa bara-inĩ turanie nĩkĩ kĩũru na mwana wa kahĩ. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a.
Na mĩario ya minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ya gwĩta andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ hiti ethiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo na nditi nene. Wa ica ikuhĩ nĩ Karanja Cotha kuma mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, na kũrĩa araikia rĩtana rĩgiĩ kuoywo kwa makinya macacu ma kĩwatho na nĩguo kũhonokia bũrũri ndũkae gũtoberera ngayũkano-inĩ ya kĩndũrĩrĩ. Karanja Cotha arorota ambunge amwe kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa makirĩte oro ũguo rĩrĩ irumi irerekerio mũingĩ ũrĩa wa mathũrire. Kakiuria Ruto-rĩ no watũthikĩrĩria na waciria ithuĩ twĩtwo hiti no tũmanĩte twĩtwo hiti tona ndũkĩrĩ ũrakĩaria. Thirikari ĩrĩa nyitaga andũ kana ĩgacamonia andũ maria ũru maitana ndwaraugire ndangĩthiĩ, rĩu gakiuga atĩrĩ kamamĩrĩria kaharũkagia Mwatũ Ruto na Mũgĩkũyũ aingatire mũthũngũ gũkũ na agĩthiĩ. Mutigecirie nĩ muĩ gũtũkĩra. Thirikari nĩ ĩrore maũndũ marĩa marathiĩ na mbere igĩrĩrie gũtikanagie wĩitangĩti wa thakame tondũ tũtingĩenda kuona ũndũ ũcio rĩngĩ na nĩ twĩhĩtire tũtigacokera. Kĩeha kĩrĩa kĩngĩ twĩ nakĩo nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi kuma Ngong'u kinya Karimatura, hatirĩ ũmwe witũ tiga Gachagua ũngĩikia mũgambo maririkane tũrĩ o kuo. Mwakira kinya rĩ kamwaheirwo kĩ atĩ ona tũkĩrumwo turetwo hiti na mutingĩaria na unamenya ti ithuĩ turetwo hiti thiki onawe mbunge today ona uri o hiti ongo turi o hiti ko hiti ici nene rĩ itigũkĩre ciarie. Mohoro mangĩ megũkinyĩrwo na ciahanda thaa mũgwanja njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ CKL Africa kwa makĩria ma mĩaka 100. CKL ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra arĩmi nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wao wa mahiũ. Ũrĩ na Maclick Super, Diamond VXPC na Cooper Cooler Advanced. O mũrĩmi nĩ arĩregagĩrĩra umithio mũnene na production ya igũrũ ya iria. CKL, doing more with you. Kameme Mwago wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na Gatonye wa Mbũgua Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Homoka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 utuku. Kameme kayo ka mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Hihi nĩ no ihotanĩre ciringi 2,000 kuma kwa Rubis ũhote gwĩkĩra maguta na ũhote kuongerera rũgendo rwaku. Na to ũguo tu, ũrĩ kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta kĩa Rubis na ũkenere gwĩka shopping nduka-inĩ ya Enjoy. Ona nginyagia gwĩkĩrwo ngari yaku service thĩinĩ wa station o yothe ya Rubis. Kũmenya maingĩ megiĩ Rubis, nĩ tũkĩarĩhoka na Gatonye wa Mbũgua na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Hii ni ndĩ mũboeku mani ona ndiramenya ngwĩrorera kĩ. Ũraboeka na kwĩna K24 Plus mani. Atĩ kĩ? Tathikĩrĩria. Ndĩrakũhe hookup ĩmwe legit ĩrĩ na movies. Venye alijipata kwa hichi kijiji hajui yeye mwenyewe. Series. If we have any chance, we need my old team. Ona nginya sports. And still, Salah. Oh, sensational! Wow. Tiga tu. Bado ĩrĩ na reality shows na animation cia ciana. Ta imagine ĩrĩ nginya na live channels. Ai, we tiga. Na subscription marenda atĩa? Ndũkamake. Imagine nĩ free of charge. Yani gũtirĩ na subscription. Akĩrĩ niĩ ndĩrakwĩra mũndũ nĩ sare kabisa. To download K24 Plus daishi ĩgũtware na mtaratara. K24 Plus, hookup legit ya entertainment. Oh yeah, it's free. Nĩ thaa thita na ndagĩka 15. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ I&M Bank. Mahali uko tuko.
Mbeca iria nini uhonokagia na makinya maria ukinyokagia biashara-ini nimo maguteithagiriria kuhingia iroto na cioneki ciaku. Nikio bank account ya I&M Bank itakoragwo na charges riria ugutuma mbeca kuma bengi nginya M-Pesa ona kana Airtel Money Transfer. Nige no transact ruhonge-ini o ruothe guothe bururi-ini ukihuthira I&M Bank app. Mahali uko tuko. I&M Bank, on your side, regulated by the Central Bank of Kenya. Kuma Sarama haruruka nginya mtito wa Ndei twekania manyani ithaka-ini cia Tsavo Voi na kuhiuka okwe itura ria Dunga Unuse Kameme Kayuka Muigi ya Rabbi Salama. Murimi, ng'ombe ciaku ni cirakuhe iria nini kuri ria uratanya. Ni iroya ihinda iraya kunyita ndume kana kurwara mahinda kwa mahinda. Kihonia ri ti gucihe irio nyingi, ni mirire miega. Riria ng'ombe ciaheo minerals, nutrients na indo cia gucihotithia guthia irio cigananĩirie na ire na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire, ni cigĩaga na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ikahota kũhũthĩra irio wega ona igakũhe iria rĩingĩ. Maclick Super iheaga ng'ombe ciaku minerals cia bata cia gucihotithia kunyita ndume na kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nayo Cooper Cooler Advance iciheaga proteins na hinya uria irabatara niguo igakũhe iria rĩingĩ. Diamond V XPC iteithagia ng'ombe ciaku guthia irio na ihenya na gucithia ciothe, na oho igaciongerera uhoti wa kuhurana na mirimu. Maclick Super, Cooper Cooler Advance na Diamond V XPC nĩ igeretio na ikahĩtũkio na nĩ cia kuma CKL Africa, kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhe arĩmi ihonia cia kwĩhokeka kuma mwaka wa 1906. Wĩgĩre kĩhonia kĩa mĩrĩre mĩega harĩ ng'ombe ciaku agrovet-inĩ ciothe guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Shaim International Group Limited ni makororete wega wewe na nyumba cia ukomborithia, duka, malls na nyumba ingĩ nyingĩ iria ikurehagira wonjoria ugitugwo na property management area ni gutigirira uramati wa indo ciaku ni kamili. Kumenya maingĩ megie property management kuma Shaim, abohore 0700 820080 arahoka na gatonye wa Mbogwa Men na Coconut mitambo-ini ya Kameme FM. Kameme Classifieds. Uri fundi, developer, contractor, muhuri wa biashara kana mwene nyumba, tigĩrĩra ũgĩcagũra waya kana indo cia thitima, nĩ wacagũra iria cikinyanĩire ikĩro na cikũgitĩra ona nginya muoyo waku. Waya citakinyanĩire ikĩro nĩ ũgwati mũnene kuona no cicongereria hathara ya mwaki ona kana gĩkuũ. Kwa makĩria ma mĩaka 60, East African Cables makoretwo magĩthondeka na kwendia indo cia thitima cia kwĩhokeka ta wire, industrial cables, submersible cables cia boreholes, o ũndũ ũmwe na electrical accessories ta sockets, switches na indo ingĩ nyingĩ. Thiĩ na mbere na gũcagũra waya cikinyanĩire ikĩro kuma kwa East African Cables kuma kũrĩ endia arĩa etĩkĩrĩku. East African Cables nĩ cironeka guothe bũrũri-inĩ. Kameme Classified. Yes, mitaboni ya Kameme Kayuka Migidha Vita ina dakika 18 ni Getuan ko John wa hianyo. Yes, na Geto Chef Gademba the T-Master. Na tuko na mstari wa digitari in the house. Oh yes. Na daktari wa kumakoria Gas X Clinic. X ni igiha. Gas X Clinic. Vistangesho mwenyewe. Toko tukishoka thutha kaida daktari kurano nya begori kanete na Nairobi Women's Hospital. Nimarandikithia aruto thini wa kothi cia urigitani ni kothi cia certificate, diploma na higher diploma levels thini wa nursing, laboratory science, community health, dental technology, biomedical engineering, odoma na kothi nyingĩ mũno. No koroki hora na beno ya thimu nĩgetha yandikithie 0709 000710 0709 000710 kanothi hala rorenda-inĩ nwhcollege.ac.ke nwhcollege.ac.ke na Nairobi Women's Hospital College nĩ thukuru ũhetũkĩtio nĩ TVET twaĩkũririkania nĩ thukuru wa Advancing Knowledge in Healthcare. Right, tũgũcoka thutha ndagĩka cigana, ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ? Ndagĩka igĩrĩ. Yes. Tukinye Makinon. Harũrũka nginya Jomvu Miritini, erekera Changamwe, hugura Nyali, nĩtwahurũka Mtwapa wa Papa, gũkũ Maroiga, Kameme Kayuka Muigi, utamu ni wa kipekee. Ona ndĩna thira.
Tubeturi shafashi na mikonye na keki icio ciothe na donuts. Thabutha ciothe cirugitwo na mutu wa Raha Premium ngano. Uyu koragwo we multi-purpose fortified baking flour. Ne kugato kindu giothe kihuthagira ngano. Kindu giothe nda gutumira kuruga gihuthagira mutu wa ngano. Ugeciria mutu wa Raha Premium ngano. Ni soft golden na always delicious. Urutaga safashi soft safashi rero ndona. Safashi jaga madadi mahoro. Ni mutu wa ngano wa Raha Premium ngano kuma Joy Millers Limited. Noraona dukaine ciothe akuhi nawe. Waigira Kafo, waigira Quickmart, waigira Mwindi Mweusi, waigira Jamaa. Ni gukora mutu wa Raha Premium ngano. Right. Dakika 1-2 tushoke na dagitari oreu. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria kameme kayo ka mũingĩ thĩinĩ wa Media Max Waves. Download app ya Media Max Waves o rĩu ũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria kameme kayo ka mũingĩ hamwe na tabarĩra wendete ta arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, therera, weitũrũre, kwĩgagũra kĩroho, Kĩgoco Night Live, njanjo ya mũtũrĩre, rĩrĩ mboka, nyama choma mix, Mwenjoyo Party Time, mũgithi itaharĩa muoyo, digitho ya Kĩgoco, Cocktail Sunday na Kameme Country. Ũrakenera tabarĩra ici ciothe na mĩago ĩngĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na Media Max Waves. Download Media Max Waves ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store. Media Max Waves, more sauti, more you. Kayo ka mũingĩ. Murimi, gacĩrithia ũrĩmi waku na cumbĩ mwerũ wa Vital Brokerage kuma gwa Vital Animal Health. Cumbĩ ũyũ ũtũmaga mahiũ maku mongerere iria na mongerere kilo na ihenya. Ũkũmenya maingĩ megiĩ Vital Brokerage kuma gwa Vital Animal Health nĩ tũkerahũka na gatonyo wa mbũgua na coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Na kaĩ Mwangi ũtathiragĩrwo nĩ airtime? Niĩ ndĩna thiri. Haiya, Mwangi, ndagũtigire ũkĩendia iria. Wambĩrĩirie biacara ya ngũkũ. Niĩ ndĩna thiri. Daddy, wagũra nginya shopping ya mweri ũyũ ũngĩ. Niĩ ndĩna. Na ndũgĩtwĩre thiri ĩno nĩ ĩrĩkũ? Thiri nĩ sare. Rĩu wĩna I&M Bank ndũrarĩhio gũtũma mbia kuma bengi nginya M-Pesa na Airtel Money, yani zero. So ũrĩa ndĩrahonokia marĩhi ma gũtũma mbeca, noguo ndĩna mbeca cia maũndũ mangĩ. Download OTG app na ũhingũre account. I&M Bank no ĩrathiĩ na mbere gũgũkinya taũni ĩyo ĩ hakuhĩ nawe. Andũ a Kitengela, Ngong, Homabay, Migori, Wote, Kitui, Nyahururu, Kamakis na Utawala. Rĩu honge njerũ cia I&M Bank nĩ hingũre. I&M Bank ĩ mwena witũ. I&M Bank ĩramatagwo nĩ bengi nene ya bũrũri. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Alright, mitambo ya Kameme kayo kamegene thaa 5:23 na mumukire ngeithi Mr. Francis Gwata ajira ngeithi daktari na ngeithi chef msalimike sana. Msalimike sana. Yes, my boss hizo siku. Mr. Francis Gwata, thank you so much. Atamato menyeli wana limekolia Northeastern. Nikoroke kolia Mobada. Arikagia hakuharikia muhuko. Monikagia muhuko. Nitokere tu ingine kana kile na yago waga. Na yago itule kagwa kana bure kagwa. Ega kura ko. Na Francis Gwata, thank you so much. Ageitheke muno. Na jathiwa iria na mwalimu Kimitio na kere mitambo-ini. Na wapo abana na kujirite family yao matigitwo ni kazi metagwo Tom Kamunio wa Kamudi. Gasha. Arekera ngari haria ngari cia matatu arekera andu haria uguo Banana. Haria ngara cia guthie Banana. Poleni sana wa Power Banana. Poleni sana. Right. Ayo the marashaka. Poleni sana. Oh yeah. Geithio nĩ njathiwa iria kuma kũrĩa Pwani. Pwani ya kwa mitamboni. Tũgeithĩrie anti Kafoie hau ũguo Igatoni. Salimike sana. Oh yes. Ya na mũndũ ũgĩtwo Mwaniki wa Dania. Ashikoa iratũ kũrĩa Kamũkũnji Delight Sneakers. Onake akĩgeithĩkĩre o hau. Ndĩro gwĩthĩ nĩ shabiki mwerũ mũno. Wĩtagwo John Shikegwa. Ajira mimi ni shabiki mpya. Salimika sana. Sara Mukira ya mitambo-ini na Muthuri Chikoigi wa Duho. Asante sana John Magi, nimekuona mahali. Odoma na Esta wa Garane gatho cia mwanya. Jerry wa Gathuri, thank you. PK wa Msoni gatho cia mwanya muno. Ndetoke kuri ndagitari. Na ndagitari na shirenda koda mukira mutambo-ini wa WhatsApp na SMS. Hemurajira atiriri. Tajuria ndagitari nikitumaga kethomio yandikitwo. Kende mithomio yandikitwo.
Julia ndagĩtarĩ nĩkĩ tũmaga ndore imwe nĩ korwo cikenunga ũru kũrĩ ringĩ. Yeah, it's not funny by the way. It's not funny. Togire guthuria. Kidogo. Yes. Ndagwĩka. Ngĩcia nĩ yakwa. Yeah, togire guthukia rĩera rĩ. Na ito no kwari githuka by the way. Nĩ thuka tondu wa hena gathina kathi na mbere. Otherwise togire muthuri na mutumia othe nĩ magĩrĩirwo gwĩtĩkĩra kũrekereria tondũ is very healthy. Kwanja na me hamwe kwanja. Kwanja boarding nĩ tuma andũ ma board. Jigwa kwanja ya muthuri nĩ teithagia na health ya mutumia. Kwanja bagĩtĩkĩra inde mbũta kare ngĩthi ũguo rĩ. Kare karekereria. Ũkarekereria tu rĩ. Andũ ma board aga mũtha board. Ida to ũguo nĩ kĩmso. Ida to. Nĩ njega mũno. Mũno ũcio ndangĩmenya. Cia boco. Amearinga. Togo watu wa Nyambe, watu wakubadilisha wa Nyambe. Yes. By the on average, mutumia athuragia maita 16 he muthenya, nake muthu athuragia maita 14 per day. On average. Mutumia ni 16 per day. Ni akiragia na meri. Hello. Muthuri nake ni 14 per day. Ene no moi. Ene kawaida ucio ruwa ungihota gutara ri. Utana lose count ri. No ko ikinya 16 mutumia. Nake muthuri. Koguo ko tuikaraga studio te kuma. Weko kugora gicigo. Muthoni we mwega. Muthoni wa digital. Ikomi na itio. Riu uguo ni kawaida muno. No kira kingituma rera riu nduke ni riagaga taukira rio yungiri kana kwa kawaida ri. Kindu kia mbere ni kuhingiriria. Kindu ya kere ni constipation, mundu thathi kioro. Ni tuge no ikara muno ngiathi kioro no igwa guthika hinda guthia ruiro. Ugiakinya haria ruiro haria gas accident. Ai wone ndugucuka ngari. Ugihigiria fatari. Rĩrĩa rĩkumũrĩ kuma rĩkenunga ũru na njĩra nene mũno. Andũ angĩ makora kitagwo IBS, that is irritable bowel syndrome. Nĩ tondũ wa gũkorwo mathĩna ma nda na rĩrĩa nĩ korwo rĩingĩ mũno thĩinĩ wa colon nĩ matendaga gũtuĩka bloated, na mũndũ ũcio wĩ bloated nĩ akũgĩa thĩna ũcio wa kũruta rĩrĩa yanunga makĩria. Kũrĩ andũ angĩ magĩa kitagwo colitis. Colitis nĩ inflammation kana kũhua ta mũtura ũroruhĩte kana togĩte kĩronda thĩinĩ wa mũtura thĩinĩ. Ũcio nake nĩ akũruta kĩoro, ona gĩthi kĩoro we mwenyewe nĩ akũigua kĩoro kĩu wathiĩ kona kũgĩkorwo kwĩna rwagĩ rũtingĩgara nyũmba ĩyo kana ona kũgĩkorwo kwĩna ngisi no ciringĩkire tondũ ũgũthiĩ nginya kĩoro kĩu Kenya igũre kĩranunga ũru mũno mũno mũno. Hena kĩndũ gĩtagwo proctitis. Ĩyo nayo tauga nĩ inflammation thĩinĩ wa prostate wa rectum. Na ĩngĩkorwo ĩhuana ta ironda kana tena bacterial infections kana ina inflammation, ũgũthiĩ ũkũnungia kĩoro mũno, nĩ ũgũthiĩ kĩoro kĩranunga mũno. Kwĩ maruta nginya discharge njĩra-inĩ ya kĩoro. Kwa ndagĩtarĩ nĩ ona igikara na nguo yakwa ya thĩinĩ nĩ ngora njĩra yakwa ya kĩoro nĩ ĩraihuga. Ni ukorwo kwina kitagwo proctitis kana inflammation thĩinĩ wa rectum. So uikorwo ni wathie kioro ngi ndwarikia ni ragia na thina wa indigestion ni rahigiriria kioro ni ragia inflammation thĩinĩ wa mutura no thikiro kianunga ũru mũno kana no uthurie uranunga ũru mũno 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 mũno. So guthura ni kawaida no kuhigiriria ti wega. Okay, yoka ono kwa mucemanio usi nini. By the way uikorwo githie hĩndĩ ũrabatarania ndũikorwo na harufu nene. Oka concentration niyo thina. Wa meiga riu igoka na twana twayo. Gatuĩka kong. Ere njega ndiko ikinunga muno. Ndĩrĩ maũndũ maingĩ mũno. So nĩ wega mũno na ndũgire ũhoro wa miss calls kana ũhoro wa kũingĩria kĩoro. Nĩ ndũgire nĩ umwe mathĩna marĩa matũma andũ magĩe na constipation na nĩ rehaga nginya hemorrhoids. Tondu hĩndĩ wahingĩrĩria kĩoro rĩ nĩ kuga atĩ ũkinya handũ membrane ya rectum na ya colon sigmoid colon nĩ ku-absorb maĩ maingĩ makĩria, ũguo kĩoro kĩu nĩ gĩkũma. Nĩ kawaida ona thaci mũndũ akĩingĩria kĩoro thaa ici auga gũthiĩ arĩkia show gĩkorwo gĩ kĩũmũ. Tondu wa kĩiga harĩa na rĩrĩa gĩkoragwo ho mahinda marĩa gĩkoragwo ho gĩkorwo kĩgucio maĩ. Absorption gĩkorwo gĩ take place. Gĩikaikare wakĩhũra parking kĩagucio biũ. Gĩkorwo gĩkĩniaru. So nĩ kũbindwo wathi kĩoro kĩhere. Ukira kuria ni gutuma tumikiha tutkoragwo nja-inĩ ya kĩoro tuimbe. Na kĩo kora andũ angĩ makwenda ndagĩtarĩ tunya mai ona tumia manjiraga kwanja muno mutumia wa no handa. Nĩ akora ni ndagĩtarĩ ni kuma ndagĩa ndaika kuma ndagĩa kana hena tunyama nyona atwakuria na njĩra-inĩ yakwa ya kĩoro ona angĩ meciragia ntuma ndagĩtarĩ ahingĩrĩirie na nja agĩkara ingĩ kona mũndũ ekĩtwo episiotomy. Nĩ meciragia tokoe na kĩndũ ndagĩtarĩ agĩtuma hau ũguo ahingĩrĩirie. Twatumia ingĩ aritũ nĩ magĩa hemorrhoids. Secondly andũ arĩa magĩikara thĩ kahinda kanene
Odo matwara mafathi kana matwara marori kahinda karaihu ikarite thĩ kahinda kana mikara office maita muno ni matuma mĩkiha ĩno ya njĩra-inĩ ya kĩoro tondu akomie pressure yakinya handũ ĩkaimba akanya mũcitagwo hemorrhoids mũndũ na hemorrhoids akumenya atĩ nacio kĩndũ kĩa mbere nĩ tags kana tũwĩimbo mũndũ aiguaga kĩndũ gĩa kerĩ nĩ gũkoragwo na internal na external kwĩna cikoragwo ciĩ nja ũngĩcigua na kwĩna cina thĩiniĩ ũndũ ũngĩ kũngĩ happen no ci bleed na andũ aingĩ magĩaga ũngĩona kĩoro gĩaku kĩna thakame na mũno nĩ fresh blood kana ũkorwo wathi kĩoro wone thakame nĩ yabuata ndwagwo nĩ kũigino nogwo nĩ gũthi kuona ndagĩtarĩ nĩgetha to identify atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma kĩoro kiume kĩna thakame no kiume kĩna thakame tondũ wa maũndũ maingĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ tondũ wa nyamũ ciĩtagwo bleeding hemorrhoids no ciĩtagwo piles no kũrĩ nyamũ ciĩtagwo fissures nĩ gũkeuka gũkeuka kana tũronda njĩra-inĩ yaku ya kĩoro no tũtume thakame ime fresh kwĩna nyamũ ĩtagwo colorectal cancers kwĩna cancer cigĩaga njĩra-inĩ ya colon na hau rectum-inĩ nĩ cigũtũma nawe wathi kĩoro ũkaiguaga neuma na thakame kana nĩ yakeuka so kana nĩ yatiha so ũndũ ũrĩa mwega mũno mũndũ wothe teũrĩ nyona rĩmwe patient me ũkara clinic na kwenda ndagĩtarĩ thia kĩoro kĩna thakame kuma last ũkaigua mũndũ ũcio ũkaigua ihũru tondu gutire thakame yaguo ni kuma tiga mutumia hindi ya mahinda make guti handu age hau kwa kiuma thakame ucoke wigno hugo higo cothe handu hau thakame that's a danger sign ni kuga hena undu utagirire urathie na mbere tondu no kore rĩngĩ na hemorrhoids no kore na cio ndagwa citagwo fissures no kore itagwo proctitis toga ni kugĩa na inflammation thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo rectum na no gĩtagwo colorectal cancer ya rectum na nĩ very common nĩ ciatuĩka common mũno ũguo hĩndĩ ya wona wĩ mũndũ hau nĩ waruta kĩmira kana discharge yainĩ yaku ya kĩoro nĩ wakora wathi kĩoro kĩna thakame nĩ ũraigua ruo ũgĩthi kĩoro nĩ ũrakorwo wĩna urgency kwĩna mũndũ aigua ndagĩtarĩ nĩ ingĩrĩa thaa ici ni ndaikie mwe ona kwera magithie rugando koraga mũndũ agithie rugamba gũkũrwo harĩa kĩoro kĩrĩ nĩgetha amenye akĩrĩa to nĩ amĩa gũteng'era kĩoro immediately ũguo nĩ wega ũngĩigua wĩna agency cia kĩoro ndũngĩhota nginya kũhingĩria okorwo wathi kĩoro na wathi kĩoro kĩhũthũ nĩ wega ũkorwo na ndagĩtarĩ nĩgetha tuka rule out mathĩna mangĩ mangĩkorwo makĩhappen though ti kuga atĩ no nginya ĩkorwo ĩ cancer no nĩ kuga cancer nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa mangĩtũma ũthi kĩoro kĩna ihenya kĩoro kĩna thakame na kĩoro kĩna ruo haya ũndũ ũcio ũngĩ hena kĩndũ gĩtagwo rectal prolapse prolapse nĩ kuga mujori ndi kana ukona kĩoro nĩ kĩauma na mana macio kana nĩ kĩauma na rectum koguo mwena wa thĩinĩ wa njĩra ya kĩoro ũrena thĩinĩ wa comoka na nja itenda igua makĩwĩta mujori andũ arĩa mekĩrĩ nyaga maugaga mũneri noneka nĩ tũcaũ mũno nĩ tũhana ũguo njiguaga makagio na gĩcinga nginya mũndũ igua makagio na gĩcinga acoka thĩinĩ so ĩtagwo rectal prolapse na gucio no ndũngĩ ũngiumana na constipation kana kũũmĩrwo nĩ kĩoro tondu wa gũkorwo kĩoro nĩ kĩnyitanĩte kwĩna fecal impactions kana kĩoro nĩ kĩnyitanĩte na rectum gĩatua kuma rectum ĩkarega kũrekereria kĩoro ĩgakĩ-escort cikaumanĩra hamwe nja na nĩ very painful rĩngĩ nĩ makwĩra ndagĩtarĩ nyamba gũikara handũ kĩoro-inĩ ndathi kĩoro nyamba kũrũgama handũ nyamba njetere muneri kana rectum icoke na thĩinĩ na nĩ very painful nĩ rĩ ruo rũingĩ mũno na nĩ gũtũma nginya ũgĩtihe tondũ nja yaku ya kĩoro ũrĩa yũmbĩtwo rĩ kĩrĩa rectum ndagwo nũkwo ĩkiuma na nja ũguo nĩ kũigua kĩ-bleed nĩ kũigua painful so ũcio nĩ ũndũ wagwo nũkorwo kĩ-address na ũmenyeke thĩna nĩ ũrĩkũ constipation bado nĩ gũtũma mũndũ agĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo fecal impaction kuga kĩoro nĩ kĩaregera na no kĩregere handũ hangĩ to hanja no kĩregere thĩinĩ wa mũtura thĩinĩ ũguo mũndũ ekwĩra niĩ ndagĩtarĩ ma nĩ ndĩaga na wiki yothe nĩ ndĩte na nĩ ndithi ya kĩoro na karĩa kahatũka korora nĩ kanini mũno ndũngiuga nĩ ta kĩrĩa ngũrĩte tondũ no korwo rĩngĩ kĩoro nĩ kĩrakinya handũ gĩkahata thĩinĩ wa colon no korwo mũndũ ũcio nĩ arakua nda yake nĩ bulk mũno nĩ kaigua nda yakwa nĩ ndagĩtarĩ njigua ĩritũhĩte nĩ ndihotaga gũthi kĩoro na njĩra njega na andũ acio nĩ magiĩkaga mũno na ndiũĩ kana andũ nĩ moĩ atĩ ũngĩthi kĩoro no gũcokia ngatho ũkauna irutu hau kĩra Mwathani thengio nĩ andũ aingĩ mũno me mathĩna mũno ma gũthi kĩoro nĩ andũ aingĩ makwĩra ndagĩtarĩ nĩ kuma ndathite kĩoro wega kwarĩ tene mũno thikũ ici ngoragwo na irregular bowel movement atĩ ũmũthĩ ndathiĩ kana ngĩgira tũgathi kangi kanini wakora ndũrathi kĩoro na njĩra njega then kwĩna nyamũ gĩtagwo diverticulosis mĩhuko ĩgĩaga thĩinĩ wa mũtura kana colon ũrĩa ĩkoragwo ĩhũna ta ĩna makũmbĩ rĩu nĩ nginya handũ ĩkagĩa na mũhuko kana ĩkarama ũkĩrĩa kwagĩrĩire tarĩka extension ĩgakua kĩoro kĩingĩ ũkĩrĩa kĩagĩrĩire so nĩ ũkoraga mũndũ nĩ arĩaga na ndahotaga gũthiĩ kĩoro na njĩra njega kĩndũ kĩngĩ kĩrĩkwo hau nĩ kĩndagwo polyps polyps nĩ njagatha njagatha nĩ ta growth kana wĩimbo ũngĩkorwo thĩinĩ wa njagatha ta mũtũ kũrĩte kũu thĩinĩ wa colon so nĩ ũkũgĩa na obstruction nĩ ũkorwo na kĩoro no gĩtingĩhota gũkĩra kĩrahingĩrĩrio na macio nĩ maũndũ mũndũ agwo nĩ ũkorwo very keen tondũ
jagatha icio cino hotekeku munene muno wa kugia na colon cancer awo cenjia cituike cancer iki ni kindo gia kura ni growth ni kindu taguno ko kihau uguo so no aguo ni kuona ndagitari na hendo ukura ndagitari nigetha athie kikitagwo colonoscopy aikie tuikie kamera na gatube kau gathi kamurike karore kana hena jagatha kana hena wibo kana hena kironda kione kare ne through that colonoscope ne kuhota kuoya kana erenge kanyama nigetha thiga tugathuthuria tuone kana ngenge no kokena kena cancer na ni undu wa bata muno ngora maburi mara developed maburi mara makurite na njira njega ni mahota kuthaitira mathina maya matanamenyeka ti ati cancer stingigia kundu guo cingigia no cio mahota gwika regular check up mundu atari murwaru andu itu guku mathia thibitari hindi mundu aigua ni ndagitari kiro gitirathie ni njigwe ruo ngida muno yani mathia thibitari thutha wa thina gukiruka muno no mathina maingi mangimenyeka ni mahota guthaitirwo tene ni mahota kurigitwo na njira njega na mundu akahona atari na thina wothe undu ucio ngi naguo ni uhoro wa kindu twitaga ulcerative colitis ulcerative colitis ni kimwe kia maundu maria tumita IBD, that is inflammatory bowel diseases tuga ikoragwo group ya mirimu iri imweta Crohn disease na ni very common no stiwekaine skagweto rwa thibitari wero na Crohn disease wera go wathimwe hatie thina woneka ni ndagitari gwetwo ni ndai na gutire kindu thima gwekoneka no kwina kindu Crohn disease na kwina wegeta ulcerative kaigi ni kuoneka tondu mune ka colonoscopy na yoneke tondu ethini wa colon no Crohn disease ni ukoro ginya thini wa mara thini na mara gutire na bica tiga CT scan ngiona thini ni ukoro ndikunyita ini hoya so hindira mundu arathi kuona ndagitari tondu wa mathina manda ino ni advice igenda o mundu wothe ahid hingo ciothe wanaigua wina any discomfort ndadu agwo nukumenya wina yo kioro ndagwo nukumenya ati ni wathikiro wagwo nukuigua wina bata uthikiro ugathie ukariganiro ndagwo nukuigua ati ngani ucaguri ati ngado ria mukawa-ini fulani ngado ria ibanda-ini ndo ria irio cina thubu ni uhoragwo you see ndagwo nukorwo gucagura irio hingo ciothe wanjiria kumenya ni uracagura irio menya tirio cina thina we wina thina tondu irio no ciriagwo ni andu angi so wona no aje kuya na intolerance ya indo fulani abodhi wone ndagitari na kindu kia mbere the first item wathi ku ndagitari ti dawa dawa ni kindu ni item ta yakana tondu ngime ona thaci ndona makenika message ni dawa kujaga na kina ndawa jaga na gastritis ulcer kindu kia mbere the first item thini wa treatment plan ti dawa ni kuona ndagitari ege consultation from there until kindu citagwo diagnosis ukone colonoscopy, endoscopy, stool test, blood works ni tuka ithimi nyingi muno ungiakija ni kuheo dawa from there ni gucoka utaro hena dawa hena irio taririaga hena irio ririaga uriria thaa cigana ni thaa cigana utaririaga dawa ni item ya mwisho ya hindi ya treatment plan ogwo andu aingi aitu to ni mamenyerire na ndingi mathia thitari wa kunywa dawa muno ona ukona mundu ukagwa kwa nimenyaga mundu ndanoka ati muthe ngwe thina ena miaka ta iri tatu igwa thina uriku uguo okire thina wake ukirukite na nikio rakora andu aingi tagutha cimari horo wa H pylori na mirimu iyo mingi no matire mamenya atiriri majuragia ndagitari H pylori ni thiraga niki ni ndagitari ni thoroketwo H pylori maita mana matano makarigwo yaga guthira niki kindu kia mbere H pylori andu aingi matithiaga hindi tuga H pylori andu aingi ni mari taba icio nitugithimwo atwe na gathema na mso ni ukora ringi andu aitu mena H pylori no matie na dalili maiguaga tondu ndiri ra cause inflammation ndiri irarehe thina awothe thini wa nda citu hindi mundu kuigua ni aje kunywa ni nda na tuka bloated ni agia na kuigua kuira ngoro araria kindu akarungurerwo maundu macio hau no mundu athia thibitari wathimwo kirwa woneka wina H pylori wayo kitu gecia thina no wathira no nduramenya atiriri uyu ni undu umwe wa ukorwo wina H pylori ntokore ng'ombe mugunda uthi ucingate no he netho menye kuna ng'ombe mugunda ki wiguire ringi ni wiguire ng'ombe cikiria mbembe kuu kana cikiuna kabici uguo maundu macio mekikire nduna hati undu weka na no ng'ombe wathi weheria mugunda so that uria mugunda wikitwo ni ng'ombe cio hati undu weka na aracikuete nduna iriga wathi we wahura ng'ombe ciaumira wacoka mucii ri thina uria no ukoragwo ugithi na mbere tondu okorwo ni inflammation ku H pylori cause inflammation thina ucio no etagwo gastritis ukoraga inflammation no ithia na mbere okorwo ni haria ng'ombe cikugerete cikigira mugunda ni the mucosa membrane ikuheretio ni ng'ombe icio kana ni H pylori bacteria so no agwo ni gutiga no mugunda ucio waku no uhanda ringi wega okorwo ni mbembe cigukirugithitwo na andu ucoke haria cikugerete wirige nigetha citigacoke guka no eko ndu kuiriga no gurikoraga H pylori nayo ikara igicokagira tondu lining yaku ya mucosa membrane ndu na micokia uguo ikaraga owaria kindu contaminated ugacokera owaria ugatura wina H pylori nyingi ha nyingi kwina category ingi ya andu mathia thita magathimo makoneka tie thina menaguo no nda yake muturaga kutuika bloated yani ena mathina maingi muno manda no athimo H pylori ndionekaga athimo thina akiragwo no kamwiba kaheyo ndawa cia mambo ucio gathina no nda ria menya atiriri ni guthie thibitari
kana over the counter aya pharmacy wenda daktari uraigua eciria ureke ndimuhe antacid ici na kina H pylori ni guthira no ko nduthimitwo so hindi ukathi guthimwo wakora ndwina H pylori no wina thina uguo ndunahota ku address thina waku tondu nduramenya kurehetwo niki tondu tugire mathina ma nda mena indo nyingi muno imarehaga H pylori iria ikimwe kia maundu macio uguo H pylori ingiko yeherete thina waku wa ndori oho ndukamenya thina waku umanite naki ndugire kwi maundu mangi na hene ndira kugweteire muthenya ungi it's very common thaici andu aingi hindi ya mena mathina maingi manjiri hindi ya covid kuma 2021 aria moka clinic into aria gas X clinic haria Ruiru manjiraga atiriri ndagitari ni kuma hindi ya covid 2021 ri ai ni ndajirie mathina manda ni tuire riu hena kaundu njiguaga ni njiguaga mumero wakwa no agire thina ni njiguaga de bloated all the time ni nuguragirwo kuma hindi iyo yani hena maundu angota correlate kumana na hindi iyo na nikio ngura hena gastritis kana kindu kigiaga andu tugitaga erosive erosive nta guconoka kana mmonyoko ira tuga ne erosion lining yaku ya ndani yaconoka niki kindu kia mbere kiria turaria na kanua gaitu ni tuge kwira ndia magucagia thigana kindu kia eno fact emwe ndia manyuaga njohi na njira nene muno njohi ciduru andu ria matumagira pain killers ya tucitaga NSAID kana non steroidal anti-inflammatory drugs aria mundu na murimu ngari gwa ruo ena arthritis ni aranyua dawa cia cancer ena chemo hena dawa aturite anyuaga ne kwira ni ndagitari nginywa brufen kana nywe diclofenac ne jinaga inejo na wonini ko ne kuga nayo ne amushinire nduna wari mtondo wa concussion ya shisha nywa wari matabatho ya dimo jija ido mete no ile to tukanaga gije na wanjiro waruri to ne do nduru muno nduma tumagira hindi yo ne cia cause inflammation iyo turamita erosive kana erosion thini wa lining cia nda na mumero ru mundu cia ne heriye protective tissues kana lining yake yago kumugitira kumana na mathina ru kuma hindi yo mundu cia turaga ku ndagitari ni tondu thimagwo ndona kathina no thina wakwa wanjiri hindi ya covid niguo njigua ari kuma hindi onda yakwa neturaga na thina na gikorora gitathiraga mumero gakorora kwa njaga kana igwenda andu itu mathikiririe muno ikaro githamaraga guthamara igua mundu ahuria muciari thimu aba second cia mbere muciari aba guthamara abe thoreke thought to negwe na hoarseness kuna mundu ngirige ni ona ni pastor kana ngire mundu winithagia ni ukakora mundu ucio nathi kuona ndathi kuhunjia kana ndathi weka wira wake wa kanitha-ini to kana kwaria tondu thauti yake ni agire na hoarse voice hena kindu twitaga laryngopharyngeal reflux laryngo ni kuga from the word larynx ni haria hena voice box pharynx ni throat haya ni tondu okorwo ni haragia na silent reflux kana ni uraro hena ka acid gakinyaga hau wendo runguragirwo no nduigua gikorwo agitathiraga turaga kwi maruta gikorwo na kwi matarutaga haya ugo ne gikinya hado gika irritate ugakoragwo we utura kwa ENT uroragwo ukanywa dawa cia homa cia ki no gikorwo agitithira mero-ini waku hena gathina getagwo laryngopharyngeal reflux ucio ni horo wagu kurigitwo ni ndagitari wa nda kwa clinic cito haria Ruiru twatigira twa kurigita mathina macio hena ingi nayo etagwo EOE EOE ni kuga eosinophilus esophagitis eosinophilus ri no me ciumete haria hakurugurirwo na twanyu indo cia kiria concussion na njira nene iyo ino ni kuga atiriri ni from the word eosinophilus ni muthemba wa white blood cells white blood cell etagwo eosinophilus ni accumulate handu ikabehave ata allergy ati ni ndagitari wakiuga ti homa ni kinani rucine kwanja niguo ikorwa ikingi muno kana hindi ya kwina heho kana ingiria thutha wa irio ndaria ni njiguaga korora iyo nayo ni kuga icio cirespondaga handu akwa cie kugitira cenje gituika responsive nginya handu hatarabatarania uguo akora owaria kindu irio cigatuika allergen hindi ya kwina heho kana rucine wokira ugakorwo uri ona ikorwa thiini wa kiria wa mero waku na kwi maruta ikorwa kirasha macumbi muno ukora muri uria ikorwa very thick kiria ntoranya kindu gwitagwo EOE ona nginywa dawa cia antibiotic na ndu cio aigua akorwo kugatirathira no anywa antacid akaigua ta karacoka nathi haya hena kindu gitagwo Barrett esophagus Barrett ri ni ta gukava ntakindu termination ni tondu wa kuhia muno ri na handu manyite wega ri mundu aikoni aruguritwo miaka mingi kana ni uhite mero waku miaka mingi ndukinya haruko yogo ni kurugura kwa ni gwathirire ni ndahonire tigo kindu njiguaga haho uguo kiregeire mero-ini wakwa ni ndahonire mundu gwa global sensation ona ndu kuona no kiria kindu niguo ata irio cia ya guikuruka kana mero ta wakunderire githe mumero tondu wa kuhia muno mwiri ni ugera process itagwo metaplasia ni kwirigita gwithondeka thina uria nigetha ugie na adaptation njega ya ikarania na acid ri mwiri urehaga lining iteria ida iria ya kemira ikareha mero-ini ikagitira mumero waku
Ndugathuke. Ndukahiage. No acid no ikaga atia? No yambataga. Rĩu ĩyo tũmĩtaga Barrett esophagus. Atĩ mũmero waku no agire ngothi ĩngĩ igũrũ ĩtarĩ yaho. Ehana ya kũrĩa nda. Rĩu na nda nĩgetha atĩ tondũ nyenda ndero ikara na mathai-rĩ, na mathai mohaga cukari. Mũndũ to onerwo mũno akoneka ndarĩ na cukari. Reke tũmuhe ona ake cukari. Mahanane. Ikaraga na andũ nĩgetha hotekana na andũ arĩkũ? Na andũ na njĩra njega. No ndũramenya we ndũrĩ mũthemba wa andũ acio mohaga cuka. So no ũkinye handũ rĩu ũcio no thĩna ũngĩ atĩ no ũrahĩa nĩ acid no we ndũmĩiguaga. Rĩu yũkaga process ya mbere ĩtagwo metaplasia, kũu nĩ kuga atĩ nĩ warehera ini ĩtarĩ hau nĩ yatuĩka ho. Kuma hau nĩ tondũ wakorwo mwĩrĩ waku ndũramĩgitĩra tot part yaguo, ĩthiaga kĩndũ ĩtagwo dysplasia. Dysplasia those are precancerous stages. Rĩu no wanjie gũtuĩka cancer na nĩ nyingĩ mũno. No ngĩũria andũ aingĩ na no nyende mũndũ haha aratwĩrora atwĩre. Andũ aingĩ arĩa manyitagwo nĩ cancer cia mũmero na arĩa manyitagwo nĩ cancer ĩno ya nda, aingĩ macimenyaga cia stage 4. Cie muthia tondu wake tondu ndariri ciothe iria mundu aciguaga okorwo ya mumero mundu igua tare homa kana tare gikoro agitathiraga tare mathina ma ENT namo aturaga tu erigitaga gikoro akiuga thamara ukaigua thauti yaku ndirauma wega ukaigua ndagitari njigua kanwa kwa kanunga nyamwe itagwo halitosis ukaiguaga hena ona ndo matimeragia ukaigua kiredio ukaigua tare na githuri giaku tare na kindu kia githuri-ini kiregeire hau guturo ni nyondo by the atumia makwira ndagitari muno na nyondo yakwa ya mwero wa left ituragira githuri breast bone yako yoka hau uguo baru-ini cia mwena wa left ona ingi matiroha bra thiko ici atumia uruma kanitha tengerete agerie tu aregerie bra tondu naigua imuhumite niramugia igathie pinyi igathiginya ciande-ini igathiginya gatagate kare ga shoulder blades haria shoulder blades kunyitanire akathondekwo pneumonia ma akanywa dawa cia pneumonia kahinda kanene no ndaramenya riri ni reflux utumitire ati acid ya nda ninakinya githuri igacina ikagera baru-ini igathiginya ciande-ini kaigua ta mundu wina pneumonia not pneumonia nayo kindu kingi ikaga na ituma mundu agia na palpitations kuhura ngoro kaigua ngoro rirahura ukaigua ngoro itengerire ukagia na shortness of breath ndagitari ni kuigua gutuku tandira kwa atumia kwira ni ndagitari ni ngukuite utuku niki githi wako mari acid tondu wa maso ino iharo etagwo lower esophageal sphincter ni hingukire muno kaya kitagwo hiatus hernia wagia na hernia ikuga riu nugeire na kathuru pass acid irenda ona kwira ndo ina mairo cigacoka kwi mundu uria irio agatahika raithi muno no me ikoyagu no ko very difficult for you to vomit no kwira ndo matahika kaingi kaiya kwa data ni gutahika ndanywa mai ni guhia ari anything ni akurunguriro tondu maso ino etagwo lower esophageal sphincter ni hingukire ndumuja gutwara mathina aigua tari githuri kina thina kaigua tena pneumonia akaigua tarashonwo ni ini mota macio mothe then eno egena yanda kira gitumaga na wandu ingi mameigno na kinye stage 4 ni ukorwo ira behave ta mundu ina ulcers na ndakwirira last time ati gutiri mundu agunuko ena ulcers makiria ma miaka 5 ati ena ulcers miaka 10 ati de kuma de shukuru ati ena ulcers kada ya special diet ni ulcers de high school de primary ni kuga wabeiria uharaihu hari gastritis igethie igethie nyamwe itagwo chronic superficial gastritis igethie stomach ulcers ulcers iyo cio kwa gutuika ulcers thutha-ini so ni wega muno mundu amenya atiriri wina cancer ya ndari na wina ulcers no wekumenya muno tondu nunyuaga antacid ukaigua ta ya horera ni roraga diet ukaigua ta thina waku wa nyiha so ne tutige ku abuse dawa ici itagwo PPIs kana antacids ni dawa ira gukora esomeprazole gaciriciri kana maugaga ona ni ugethie tha ici mundu wothe ugenda kugia na bica njega thie cancer center yaku nawe weke case study ukore encourage umwe no nyende kuona ndagitari no nyende kuona patient umwe wako gutwara ngi ukuete matunda uthio interact na patient ucio eko we no igwa wo ndira utayo ko horo wa githuri ni okwira ndawa icio wera ugari wewe ya macha we ni hindu refundithia gucimenya ni acinyuite kahinda karaihu muno cia kinya handu riu mwiri wake wakinya ni akinya stage icio cia 4 na cia cancer stage 4 so the best thing ya patient all wothe the patient meciragia taru mundu kahara kiniki citwa muhe dawa aingi mendaga umandikire dawa iyo nigetha athie aninari ndagacoke ani akeguragira no ndo yatiriri dawa ino combination ngumuhete ni ya wiki 2 kana ni ya mweri umwe ugu ndagu ni gutura enyuagwo ruku andu maturaga kwi mokaga na gifagiti kinene muno kia dawa anyuite miaka 2 kuma nda muthimite H pylori ria mbere aturi anyua dawa icio dawa patient mo mumite nyahuru last week okay tara wiru akijani ndagitari kuma wathi ma H pylori ndathire tadaigua wega no gatawa nguraga kaka kamwe ga kunyua before meal majira kaka kunyua before meal ri kau ni nguraga na uri ta miaka 4 tramutuma endoscopy guess what twakori ena cancer eco staging ndu totere staging I think ni uko kuma next week or so ni ukora ni kaundu ana H pylori hadu athi arigitwo na njira yagirire hadu athi afuatirire kliniki ni mandatory onoko nduka kukwenda gitari ngesho uthie thibitari ya ndagitari hakuhi nawe na gutuma gutie kuruta na gastro utie kuruta na ndagitari wa ndonge hota gufuatirira
uthie umwe ndagitari ni ndathondeketwo na riu ndiraigua na nona ici nicio ndawa ira ndahetwo ndagitari akwa advise kwa hindu kunywa ici kunywa ino otherwise clinic ile wari ndagitari ni mandatory we muhonu ugithie dawa unywe uhone clinic wari kihone mandatory ugithie hospitali dawa ciguthukire clinic wari kihone ndagitari mandatory ugithie dawa cia guteithia clinic ni mandatory nigetha riri ingikuhe dawa uthi winuke we gucoka ndeciragia no wahonire ringi wathire ukia kuhona so ndikwenda kumenya atiri uri ingicenjia ku improve services ciakwa tondu ungie feedback yaku njira ndayo ndakomba nino neno ndagitari ni ciathukire ungiakwa feedback yo ndigota ku improve services ciakwa na ndigota gwika atia guteithia kana nginya ku referral gwirere ugithie ku ndagitari fulani kana gutume ndagitari kana weke githimi fulani so andu aitu no ndimathaire muno na njira nene ndimere mathina manda ni marigitagwo na ni mahonaga okay H pylori ni rigitagwo negathira no ti kuga uturi onywa kiti ya H pylori akono nyita kiti ithatu cia H pylori urago no kunywa yakana ni kuga atiriri mwiri waku ni ukinyite handu lining yaku yakora exposed muno uwe na inflammation so nikyo gituma ugie na infection cia gucokera kaigi na andu makora ai ni daktari wa special diet ni daktari yakwa ni very sensitive manakora andu mathia baruka ino wonaga etuwa ndariaga kwa ndogira ona mamenetwo muno ni andu ao ngani wanga ni gweteire ri ngagireire tugeta guko wacocå ri ndariaga ngagwatata weri ndikana ona tukumuroga andu aingi me mathina manda matihotaga kuria handu o hothe na ni macionokaga ona kora muronda ndathia iruka kwao gwatata ni aretana ukamenya nduguthie tondu wa kuria ukuneka tari gwetia no ni mathina very common na ni mathina marigitagwo na makahona otherwise ungia kurigitwo na njira yagirire mathina manda ni hinya muno merisolve mo menyewe mathiaga makathie stage cio ya kuria cia metaplasia mwiri ukaji kwirigitwo kahora wakinya handu ukagia complication icio nene so andu aitu diet ni kindu kia mbere ndikana wana ena kindu njiraga ungeta kuheria kindu gwitwo gluten kindu gwitwo wheat ngano thini wa diet yaku ucoke weherie processed foods na deep fries no nini mathina maku mada na more than 30% deep fried processed na wheat na painkillers da hiyo sharuo together go no tunina madela baito na more than 30% from there adu tugia na regular check up na ndiko citaru high to roirore ndiko na ndogira na sponsor oro wegie colonoscopy na endoscopy ni subsidized taru konta colonoscopy turi adu agri 15 sponsor turi hagira agri nyanya na kepisha kali hagiri mugwanja so wakora ni subsidized totally tugithina be na kwiraga patient athia colonoscopy na endoscopy na agri 15 na 18 ukora mundu akora ndakota kuona mbeca icio tondu by the no factor egi it's another factor to ma patient matikarigitwo wega tondu wa cost ya ithimi itondu no agithie gwikwa colonoscopy wero ngiria ga 20k twakora hunu twanyihanye coka emwe gaturihire ngiri nyanya patient wa colonoscopy arihaga 14 wa endoscopy arihaga 7 so wakora thino cio ni utumaga andu aingi muno mahote guthimwo na makamenyeka mathina mao metene muno tondu handu akwambagiria na dawa na ndare nginya ndagitari itu kindly patient itu matie kwambagirio na dawa leke tobe ina guthuthuria leke to identify mathina maya tondu it's a very sad scenario to ina yotha ici ati cancer cia nda na mumero ni cingihite muno na ti ati citingirigitwo ti ati cingata kugiririo no cigiririo no thina ni ati twambagiria patient itu na dawa kora mundu amuhe dawa kamuhe miaka 3 wacoka murifa thigone daktari gacure uwe na kia utire daktari gacure kuona miaka 5 watumwo handu haria ungithuthuririo tumo haria hagirire tene thini waku utana kurira so andu aitu metikire gu second opinion woka kwa daktari gacona ndana gu ndona honari mwira ku herifaro daktari nyarikira rifaro ujire haria hagi ungika atia tondu gutire kimenyo mutuire yes na gutire mundu ungikondo umwe miaka 3 etere different results icio njigwa ekerwo ni uguruki tiguo atondo mweteria tene maundu magacenjia na matiracenjia tukaya daktari gacu mwaka wa mbere wa keri wa gatatu na nduhonaga ucoke wetere ni ukuhona next year uguo tiguo kwageria no go seek second opinion na ni kihoto kia patient tondu ingi metigagira muno kwira daktari ni kihoto kia patient kwira daktari ni gwenda second opinion ni gwenda uhe referral otherwise wikana daktari hau we maundu maku no marakurira no urathi na mbere kurora makiria na wakora maundu maku ni makurituha muno so andu aitu kindly seek second opinion wetekere gufuataga advice ya daktari muno horo wa appointment ere yarigitwo TCA to come again how ona ikoda watithiru daktari akwetania agakuona rena niwe go munega twote kurina cancer ici nda cingihite uguo otherwise gucera kingi cia gas clinic haria tugire tugufuatira muno mathina mada muno niga twote kumamenya muno makiria
nigateithia andu aingi tondu no ko we cukuru thomithia mirimu yothe kana ethomithia subject nyingi cia ko ciothe cicambicukite no concentrate na murimu umwe ni twata gukorwo at least tukiumenya makiria tukamenya trades kana uria maundu maracenjia na iguru wa mothe tukamenya uria tukuhota gwika research cia ku improve services na iguo twika haria na niwe gabaithe tugithi na mbere kangimahea namba yakwa nigetha tondu makiuria namba yakwa haha niguo ngwenda gukwira wakamwira ndete ciuria ta igiri kana ithatu ndako ndamukira tumbo tuhe namba okay tago ndagitari Gesho Wambui kuma clinic cia Gas X Clinic haria Ruiru nyumba itagwo Moravian Mall gorofa ya mbere Moravian Mall gorofa ya mbere kurigania na Zitech University ya Ruiru na no kuguthira kiuma namba yako ya thimu ni 0718 10 0718 10 what is 0718 10 nice Dr. Ngesho 0718 10 all right tumurike ciuria cigana na ciakoro ciingira thutha wa ndagika o imwe wa kamwe tutwara kure kwa Top Gear Lands Kenya ni Chef Gathemba mwenyewe yes na Top Gear Lands Kenya maenda gutigirana we gwatira na handu ngita haku na nikyo marakwira we ukana kiria wina kio we wigirira na ithu tugwetikirio thi na mbere na gwaka mugunda ucio waku namba ya thimu ya Top Gear Lands Kenya nigetha unyitithanio na mugunda waku na 07191155 07191155 we gwatire ngundu na kambuni etikite guku bururi-ini niyo Top Gear Lands Kenya right ndakuyohoro kaito agithire kwa Brayo hoi kwirorera mubira ndakora ena smart TV eigana ruthingo ai ate Brayo smart TV arutete ko aranjirire aragorire 40 bob wa Soko Faster riu wa Soko Faster no wigurire TV o enjoy World Cup live and clear no kuri na indo ingĩ ta smartphone ng'ombe ya grade solar nduthi cash vouchers na indo ingĩ nyingĩ hihinya *420# o rĩngĩ hihinya *420# wikire thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra ũrarĩhio kuma ciringi 20 guthie nginya ciringi 99 uria urabid maita maingi noguo urehe mieke ya kugena the lowest and unique bid na thabotige hanini we ena kaundu utananjira kariku urathi kwa Brayo eni utuko kwirorera mubira ndigithia shangwe na vigeregele kuri St Bridget Hospital Kiambu miaka 5 ya gukuhe motungata ma ugima mwega wa mwiri maria itura ringihoka na niguo gukungwira St Bridget Hospital ni marakuhe motungata ma outpatient consultation tuho na magakwehereria gicunje gĩa 10 hari motungata matiganite mweri uyu wothe kumenya maingi megie St Bridget Hospital Kiambu ni omobiririo nginya wa gatano tukiarahuka na gatonyo wa Mbugo na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi mucemanio ru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutubeaga irio ta tuteithie niki kuria nogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumba itarakĩona naki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya iguru ni quality na ile na standard ya iguru Imi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori Kau tani cakap aku ada mati ke dina bere. Takonyita. Alright, tunaenda kaigire Dr. Ngesho na ciũria nyingĩ mũno no kwenda boto hena ketore kina namba ya thimũ nĩguo. Mũndũ kũrĩtie horo igĩrĩ rĩrĩa gũkoragwo atĩ no nginya mũndũ ekwo surgery. Nĩ hakinya atĩ no nginya mũndũ ekwo surgery. Hingo ciothe nĩ kũringanaga na rĩrĩ nĩkĩ kĩrekwo surgery. So nĩ kũringana okorwo nĩ mũndũ ena hemorrhoids to nginya ekwo surgery by the way. Tondũ ũkoraga rĩngĩ meka surgery ya hemorrhoids nĩ gũcokera cicokagĩra. Ona kwa nikitagwo hiatus hernia kwenda magĩa hernia ha mero harĩa mero ingĩ thĩinĩ wa nda hernia itagwo hiatus hernia kaingĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ prefer gwĩka kĩndũ gĩtagwo fabrication but njugaga surgery nĩguo ũndũ wa mũico mũno tondũ treatment ya ndawa na kweheria predisposing factors nĩkĩ kĩratũmĩte yũke in the first place nĩgetha ũngĩhota kweheria mathĩna marĩa matũmĩte yũke nĩ ũkũhota kũgĩa na long term solution tondũ hemorrhoids ya constipation ile no wathie weka surgery ile constipation weka atia nayo uwo no igacokera ringi oko ne hiatus hernia ikono ni we nayo ri
na yale hago ni reflux na uko wina thina wa indigestion kana obesity wina hwiti nyingi uguo na weka surgery no igacokera ringi so the best thing ti surgery ni kuona ndagitari no kuga ati ino haria hakinya ino ni surgery no ndikwenda undu ungi ino ni surgery right ketore kina giki he mundu kumenya services kana motungata maria ukoragwo na mukure gwaku okay wabere undu wabere gucokia ngatho kanya gaka clinic citu citagwo clinic citagwo Gasex na twingi citagwo Better Health na ntore mwe hala Kayore Masiba itagwo Better Health na headquarters cito Cieruiro Gasex clinic yaragi horo mathina mada na moto tucurekagira peke yake ntore Thika town ntore Kirugoya na tukonege na Ikuru but service yetu heana kindu kia ben consultation cia mathina megie da na kuma uria wiguaga kiria gitumaga wa guthikiro wega kiria gitumaga tuke bloated adona magithie kirafu-ini kunywa njohi mena gatawa manyuaga mabako nyamba kumeria kaitambite kunywa njohi kana itambite kuria he gatawa nyuaga tondu wa ukorwo negia mathina ma gas reflux kirungurira mathina macio mothe icio ni gukindu kia ben consultation the second thing twikaga ni horo wa diagnosis twikaga endoscopy na twikaga colonoscopy kuma hau ni tuthuthuragia atiriri tugika colonoscopy tuone tugubatara kuya biopsy geko histology kana gatwirio ithwa torogwa kwa pathology nigetha amitwire kana cancer from there okone endoscopy na no tuturagia nigetha gutigira mathina macio kone hiatus hernia na tutigagia ni kuhinga okone hemorrhage tutigagia na cikuhinga undu ucio ngenaguo ni horo wa nutritional counseling patient ikorwo ena mathina ma mirire uti mundu agu nukuria anything nikore patient we shukari nikore no patient no mathina mada the first thing ni ku address diet ugo clinic ni kona study by na each and every serious setup ya thibitari naguo ni ukona nutritionist ati mundu ikarita study by kutaraga andu nikiria magutiga kuria na kiria maririaga no tuko to invest wega muno clinic ni cito gutigira ati ni to advise patients on nutritional counseling no yo tuka everywhere to yo patient ara maika online consultation atubantumagira diet everywhere ugo ikoro ni kwe mutago kukina na yo fyo muthi kana rucio ajo to da kuma advice horo amirire before athite kuna ndagita kama ndukare kena so ukifatara kindu ta online consultation kana ukifatare gukeshera clinic cito no book appointment ni ngora ku clinic ya Ruiru muthenya wa Monday Tuesday na Thursday niguo ngoragwo hau no clinic ciothe bado cikocie iguru na thikucie kuri mandagitari mangi na twithanagireria namba yako ya thimu ungifatara ku book appointment ni 0718 10 0718 ikomi ukifatara consultation ya online ni 0721 204033 0721 204 033 0721 204 033 ndio ndagitari Gashwa Boy na TikTok nigoragwo ku by the way ungenda guthoma maundu maingi muno ma nutrition uhoro wa mathina ma mwiri uhoro wa merigitanire ngoragwo no fote TikTok Dr. Ngechu Gasex Dr. Ngechu Gasex Clinic Dr. Ngechu Gasex Clinic thino wa TikTok thegio muno na wakiruba muno gwitwo Rogers ni akwira ndimugeithie muno ati ndio mwata kwa bolo kwa gwitwo gicagi ni na Rogers uga mugeithio muno amesalimika sana mzaa salimika thank you so much all right nĩ thaa mũgwanja okuge Aisha imekataa kwenda mbele mane angalia ukimenyithio ni Stanbic Bank tukiaria ciigie gukura na gutherema andu aingi meciragia ohoro wa maundu manene ta kuhingura biashara kugura mugunda gwaka mucii ona kana kuheo promotion no mani ati gukura undu-ini o wothe kwambagiriria na makinya manini gukina na gwikira kio wira-ini waku wa o muthenya ukirutaniria kuhonokia mbeca nyingaingi makiria ma uria uhonokagia o mweri na nikio Stanbic Banks Keep Growing With You movement yukite reke tukunguire makinya manini maria tukinyukagia o muthenya kuma mawira-ini na miethera-ini yitu maundu maya mothe ni macangagira hari gukinyukia makinya o muthenya na o haria hothe uri rugendo-ini rwa gukura Stanbic Bank marakwira keep growing cerera stanbicbank.co.ke uthie na mbere na gukura hamwe na ithui 5-4-3-2-1 kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. Uko kwa kiti kwa sababu Wakikuyu walipigia William Ruto kura. Kwa nini unatusi Wakikuyu? Kiita watu ofisi, si ofisi itakukula wewe mwenyewe. Akiulia Ruto